Origi mwiroreri ndangikunyita ugeni guku thiini wa Kikuyu Star TV kuria tugikiugaga nikuo kwa njata ya rurenda. Tugithie na mbere ri ani ati riu akenya aingi ni magituikite concerned uhoro wigie Karangu wa Muraya ni undu wa post iria agikoretwo agikira kuria page-ini yake ya Facebook. Post iria ciragikionania ati kohota gwituika ati hakiri na maundu mataragikorwo magithie wega mwena-ini wa Karangu wa Muraya. Ngiguthomera post ya mbere iria Karangu wa Muraya agikorirwo agikiandika agikiugite atiriri ndakuhoya ugikanona uru mbere ugatuhitha. Oho ni agithire na mbere ithaa rimwe baadaye na agikorwo agikiandika atiriri, and from this minute I'm tired, whatever may happen let it happen. Gigutaurira Karangu agikiugite atiriri ati nginyagia kahinda gaka ri ati ye ni munogu na agakiuga ati o kiria kiri gikiumira reke gigikorwo gikiumira. Oho ni agithire na mbere na agikorwo agikiandika atiriri, I'm selling this home, reke munumagire undu njikite. Koguo ri ucio ni Karangu agikiuga ati arakienda gugikorwo akiendia nyumba yake na agakiuga atiriri ati niguo ria magikoragwo makimurumire kindu agekite. Riu kiuria kinene kiria kiragikorwo gigithie na mbere gugikorwo gikigia akenya aingi niki kiragicungiriria Karangu wa Muraya agikorwo akiandika maundu maya mothe na nginyagia agikorwo akienda gugikorwo akiendia nyumba yake. Tugwithie na mbere tugikorwo tugiku update uhoro wigie Karangu wa Muraya nginya kahinda kangiri. Guku ni kwa Kikuyu Star TV.